Kia Jahi Mutaburuko wa Nyadarua. Orerorera Kameme TV. Tugacokia ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo kirorera ceceni no ya Kameme TV hwaini uyu ni mutamburuko wa mohoro gikunyita muthi ugeni ni tariki 9 mweri wa Kihu ni miaka 3 kuma riria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mageithanirie kana gukigia na ngeithi gatagati kao. Muthenya wa muthi ni tugukorwo na ndereti to hwaini uyu na tugukorwo tukinyitanira na muthathauri wa maundu megi uteti Solomon Kuria kogwo ndugagethie kuraihu ni gukorwo agituthathaurira hihi ngeithi ici ta bururi itukinyitie ha kana he makinya mariku tugitacukitie ta bururi. Reke mwiroreri twambe tuone matemo ma maria mari mutamburuko-ini witu wa mohoro thutha-ini ucio ni tugukorwo tukinyitanira nake thiini wa ndereti itu hwaini uyu. The handshake is very strong, I want to assure you. It's extremely strong. And that's why even in institutions like the Senate, we are working in the spirit of bipartisanship. Gutire na wagagu wothe wigie ngeithi gatagati ka President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Senator James Orengo kuga riri ngeithi cirakinyia miaka 3. Arigitani ya thibitari cia andu kiumbe guteta ati kuri na muthutukanio ugai-ini wa njanjo ya murimu wa COVID-19. Comrades of Moi University have been suffering. People are fainting due to hunger. People are fainting due to lack of food. Comrades are depending on water alone. University ya Moi thiini wa county ya Uasin Gishu kumurikwo thutha wa kwirikana ati kuri arutwo maraikara makiria ma muthenya umwe matari na gia kuria. Na onjoria mbembe guku bururi-ini gutara hathara ya mbembe ciao kuhingiririo mabũrũri-inĩ mangĩ thutha wa thirikari gwathana ati gutire mbembe ni mwihoko wakwa wigutindia thayo amukira ngeithi ciakwa cia gicicinga ni mutamburuko wa mohoro nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ciko etagwo nyamba wa kiama kia ODM Raila Odinga ni cihandite wega na itingie nyenyo ni mundu kana undu o wothe makiria o riri ari miaka 3 kuma riria ngirimiti ino yekiranirwo gatagati ka atongoria aya eri. Orengo aretio thikũ nini tu thutha wa kuhithuria kuri na gikundi kia maabitha nene thirikari-ini mena mubango wa guthararia ngirimiti ino niguo kuingiria mabataro mao ma githurano kinene kia mwaka ukite. Riboti ino tuhaririirio ni Mwaura Wagunya. Tithania wira na kunina ndugamano iria yarumireire githurano kinene kia mwaka wa 2017 na mirugamo ngurani ni thiete na mbere kurutwo bururi-ini undu umwe na kuruta mweke mwega wa gukinyaniria ukuria bururi-ini. Ngeithi ici thiete na mbere gutugirio kumana na itemi nene ikoretwo inyitite bururi-ini. The handshake is very strong, I want to assure you. It's extremely strong. And that's why even in institutions like the Senate, we are working in the spirit. It just calmed down, and it even made our work in the Senate and the National Assembly
very easy because at least now people are able to work together. Maya nĩ ona thengia wa gethagathago kĩa ica ikuhĩ kũgũmĩra ngeithi ici kũrĩa atongoria a mwahũ wa ODM marutĩte mũkana wa kwĩyeheria kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kũingĩrĩrwo na kwa Korengo akĩhinyĩrĩria mũrũgamo ũyũ wake warĩ wa kũruta mũkana kũrĩ maabitha amwe thirikari-inĩ arĩa mangĩkorwo na mũbango. Democracy is public service cannot load it over the elected leaders. The public service must always comply with the directions in accordance with the law of elected leaders. Gũtanyĩtwo gũtabania mũcemanio na atongoria a ciama itiganĩte cia kĩũteti ũmũthĩ nĩguo kwarĩrĩria mũcemanio ũrĩa gũtanyĩtwo kũmũrĩka hamwe na mateta marĩa It's not a crisis meeting. It was a meeting which had been planned in the last meeting when they have decided to expand the people attending that meeting to include Senator Hassan Joho and the governor. Fruits of that can be realized that we have a stable country, we have one country, and that we can be able to avoid the pitfalls that we have had in the past as a result of elections. Kĩũteti ona kũrĩ ũguo ngirimiti ĩno ĩkoretwo ĩcũngĩrĩirie njĩtũkano nene kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Mwahũmũ ũkĩegemera kũnyita mbaru mũnini wa President William Ruto na ũrĩa wonekete gũkora ikĩtio nja wa thirikari. Rĩrĩ ũngĩũkora ici na kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Senate meeting. After that, they will be having public hearings from between 17th and 20th, and they will take a retreat, and we are hoping that after that, just like we did in our communication with my colleague in the National Assembly, on the 23rd of this month, we expect that the bills will now be tabled in both houses to start the process of discussion. Arĩa maratongoria kambĩini cia BBI makoretwo makihinyĩrĩria gwĩkinyeria mweri wa ĩtandatũ a Kenya no mwaka makorwo marikĩte ndebe-inĩ mĩhang'o-inĩ ya referendum. Wa Kamau. Arutwo a thukuru wa University wa Moi mwena wa Eldoret ni mararĩrĩirie mũrũrũngano wa thayũ mũthenya wa rũciũ magĩteta nĩ gũcerithĩrio kwa kĩgĩna kĩa HELB. Ndeto ĩno ĩhĩrĩire thutha wa ũhoro kumbũka atĩ kũrĩ arutwo makoretwo makĩringĩka nĩ ũndũ wa ng'aragu kuona ũteithio ũrĩa mehokaga ndũrĩ ũramakinyĩra ta ũrĩa ngina wa Wanduru aratũtarĩria. Nĩ gĩkundi kĩa arutwo kuma thukuru wa University wa Moi mwena wa Eldoret makiuga cigana nĩ cigana na matigũkirĩrĩria ĩrĩa ĩracũngĩrĩria arutwo kũringĩka marĩ irathi-inĩ kuona matirĩ na gĩa kũrĩa. Comrades, we are suffering. As you can see in me here, there is no money, mask is no. It should be well catered